Kiumia kihituku ngucanio ikonainie na ũtongoria wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩonekanire gwakĩrĩria gatagati ka Jeremia Kioni na Kanini Kega. Ũmũthĩ mwena wa Kanini Kega ũgĩkinyũkia itua rĩa kũhagũra Uhuru Kenyatta ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na kwanĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kĩ ũtheri, no mũmbunge wa Guthukio Sabina Chege niwe ũkũnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda. That the office of the party leader of Jubilee Party is hereby declared vacant. 7. That pending the convening of the Special National Delegates Convention, the Honorable Sabina Chege will be the acting party leader of Jubilee Party. Kanini Kega augĩte itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ amemba 22 arĩ amemba 28 thĩinĩ wa kanjũ ya igũrũ ya ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Imwe cia itũmi cia kũhagũra Uhuru arĩ gũkorwo nĩ agararĩte mawatho na mĩtaratara ya kĩama na ho gũkorwo agitua matua hatarĩ gũkuruhania ũtongoria wothe wa kĩama. Aliyekuwa kiongozi wetu ama kinara wetu alifanya mkutano na wakajaribu kufanya ukora ya kuandika mabarua ya kwamba mimi kama mwenyekiti nimejiuzulu. That the former party leader, by purporting to conduct a NEC meeting and proceeding to invite suspended officials, acted in contempt of the political parties dispute tribunal, a judgment delivered on the 19th of April 2023. 4. That the former party leader failed to promote political consultation, engagement and cooperation among its members of the party during his tenure. Uhuru Kenyatta ni erega gucabithia notithi ya mũcemanio wa mwanya wa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano. Notithi ĩrĩa Kanini Kega ateanĩirie akiuga itua rĩrĩ rĩakinyanĩirio nĩ amemba 7 tu kanjũ-inĩ ya igũrũ ya ũtongoria wa kĩama. Former party leader ceased to hold office as the party leader of Jubilee in March 2023. Therefore, any communication from him cannot bind the party and is of no legal consequence. Ukiri ũguo, kanjũ-ĩno yugĩte nĩ megũkorwo makĩheana mwerekera wa rĩrĩa kĩgomano kĩa ũtongoria wa kĩama gĩgũtabanio. That the party in due course issue a notice of convening a special national delegates convention pursuant to resolutions of NEC dated 10th of February 2023, signed by the acting national secretary general Kanini Kega. Hĩndĩ ĩrĩa ndũgamano yayumĩririe wabici-inĩ cia Jubilee kiumia kĩhĩtũku, Uhuru Kenyatta nĩ akinyirie wabici-inĩ icio na agĩthing'ĩrĩria mwena wa Kanini Kega weyeherie kĩama-inĩ kĩu handũ ha gũtũmũra ngũĩ na ngucanio itarĩ na kĩharĩro.